Gavana Ndiritu Mũrĩithi atarĩirie atĩ aruti wĩra kaunti ya Laikipia nĩ mahetwo notithi makĩmenyithia atĩ mĩcara nĩ ĩgacererwo kumana na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka mbunge ya bũrũri na Senate. Ndũgamano ĩyo nĩ igũrũ rĩa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti. In any case, as responsible public sector managers, we already communicated to staff to expect delays. Why? Because the Division of Revenue Act has not been passed. Ihoya rĩa gavana nĩ korwo aruti wĩra aya arĩa makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ makĩenda mĩcara yao no macokererie mawĩra, akĩranĩra wona kĩgĩna gĩkĩ kĩa makinyĩra ndakamaĩrĩria kũmarĩha. Sisi tungewasihi wana Laikipia, musisikie wale wenye upingamizi wa kusema turudi na nyuma. Tusikize wale wote ambao wana idea nzuri ya vile Laikipia tutaendelea mbele. Mĩario ĩno ĩrekereirio thutha wa aruti wĩra kaunti ĩyo kũrũrũngana makĩenda marĩhwo mĩcara yao ya mweri wa gatandatũ. I love my Lord. Mweri-inĩ mũhĩtũku, thirikari ĩno nĩ yeranĩire kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima aruti wĩra a kaunti ĩyo gũtigĩrĩra gũtirĩ mĩcara ĩrathiĩ kũrĩ aruti wĩra a maigĩrĩra. Tukifikia hapo jana jioni, wafanya kazi 1,021 walikuwa tayari wamekamilisha mambo haya ya audit. Aroiga kũrĩ andũ makoretwo makĩrehe iremithia cia kũhotomia mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩratabanio ya gũtara aruti wĩra a kaunti. Utakuta kwamba huwezi kosa mmoja au wawili ambaye watajaribu to resist. As we say of corruption, corruption fights back. Gũcererwo kwa mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ nĩ ũndũ wonekete kaunti ingĩ tiga Laikipia, thirikari cia kaunti ikiuga cietereire mbunge cierĩ ciĩtĩkanĩrĩrie ndereti-inĩ ya ũgai wa kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ na nĩguo na motungata mahote gũtwarithio na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.